Tũgĩcokereria ikereka, nderwo atĩ nĩ ndĩrageria mũno onakorwo nyumĩte gwa itũngũrũ na mboga. Atĩrĩrĩ Nyakera, itanacoka kũrĩ baba, atĩ directors magĩthurwo rĩ, atĩ marĩ marima kwĩhitha mehithĩte, mathuragwo meko? Directors? Eh, aya mekuo. Aya mekuo othe rĩ, mathuragwo me hau nĩ mũrorongo. Arĩa mararĩ kuo. Oh. Arĩa erũ Rĩu mathuragwo rĩu na aya mũrorongo. rĩ mathurirwo meho? Ĩni, akĩrĩ mũrorongo. Ĩ, ndaiguaga ngũtwa gwitũ makiuga mũnonongo hĩndĩ ya kĩama gĩa KANU. Ũcio mũno no ithuĩ nĩtũraririkana hĩndĩ ya Kamotho. Ĩĩ. Tondũ tũkĩrĩa kũu gwa Kamotho. Ĩĩ, warĩ Koguo othe marĩ wakorwo nĩ hau. ta baba, Arĩ hau. Mũthuri ti Hudson arũgamaga harĩa andũ magoka thutha wake. Magoka thutha wake. Wakorwo nĩ ta Kana mũthuri ta wa makarũgama Susana. othe a mwena wake magoka hau magatarwo tondũ Hĩndĩ ĩyo nĩ a marũgamagĩrĩra ithurano ici? Ah, Tea board rĩ, nĩ matũmanĩte. Rĩu Tea board nĩ ya thirikari? Nĩ ya thirikari. O, nĩ parastatal kana nĩ kĩ? Kana Nĩ it's nĩ pa- just nĩ parastatal. So, okay. Ĩthondeketwo thĩinĩ wa Tea Act. Ĩ rungu rwa ministry ya ngirigaca. Ya ngirigaca. Nĩ ũndũ wa logistics ciothe rĩ, ithurano ciekirwo, cietirio nĩ arĩmi thutha wa kuona atĩ AGM ndĩrĩ ĩrekwo. AGM ĩtagio nũ? Ĩtagio nĩ board. Tea board. No, nĩ board ya factory. Oh. No board ya Reke factory. ndĩmũrũnge hanini. Reke ngũrũnge. Yarĩ extraordinary. Kwoguo nĩ akũria metirie. Koguo hĩndĩ ĩrĩa kwagĩrĩire rĩ, ithurano ciabatiĩ gwĩkwo rĩ? AGM. AGM, na yũkaga mwaka rita rĩmwe? Mwaka rita rĩmwe. Yagĩrĩire gũkorwo November. Ithĩ ici ciothe 54? Ĩĩ. Rĩu rĩrĩa itekirwo rĩ, thutha wa mĩeri ĩngĩ 3 rĩ, nĩho watho wĩtĩkĩrĩtie atĩ AGM nĩ yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩkwo mwaka. Na rĩu ĩngĩhĩtũkia hau rĩ, yage gwĩkwo rĩ, arĩmi no morie kĩũria. Arabu board ici ciothe rĩ, citiarĩ na quorum. Tondũ rĩu arĩa magĩrĩire gũkorwo magĩthurwo AGM ĩyo rĩ, gũtiarĩ na AGM, koguo matiathurirwo. Na mwaka mũthiru rĩ, arĩa mathurĩtwo rĩ, ningĩ matia confirm-irwo. Marĩ ma confirm-wo AGM ya mwaka mũthiru, ningĩ matirarĩ ho. Koguo Acio no mathuragwo tu nĩ arĩmi? Nĩ arĩmi. No rĩu gũgakorwo mĩaka 2 gũtakoretwo na director athure rĩ, koguo gũgakorwo gũtirĩ na quorum. Koguo ithĩi tu nacio ikaga gwĩtia Rĩu ithĩi arĩmi, AGM? Arĩmi rĩu a ithĩi rĩ, nĩo metirie EGM. Oh. Extraordinary General Meeting. Tondũ rĩrĩa kuma kũgĩa na ithurano nĩ ciaga. Nĩ ciaga. Na mũcemanio wa arĩmi nĩ waga. Na rĩu nĩ ũndũ wa ũguo Mathire rĩ, igoti-inĩ? No, ona matigũbatara gũthiĩ igoti-inĩ. No gwĩtia megwĩtia. Akĩrĩ, Nĩ kĩrĩ resolution. articles ya factory. Nĩ metĩkĩrĩtie. Rĩu metia acio nĩo mokire mũthenya, thikũ, mĩthenya ĩyo magĩtia mũcemanio, arabu andũ erũ magĩthurwo ta director. Koguo matiarĩ marima atĩ magĩthurwo. Atĩrĩrĩ baba, mũthuri ti Hudson, nderwo atĩ nĩguo ũtuĩke director no nginya ũkorwo wĩna itina, no, atĩ nĩ wendagia kiro 2000 gũthiĩ kana nĩguo ũtuĩke director rĩu ta ũguo wĩ rĩ, ũ require gũkorwo wĩ kĩ? Number one, namba 1 no mũhaka ũkorwo wĩ mũrĩmi wa cai. Na watho witũ ugĩte Wa macani. ndũngĩtuĩka director thĩinĩ wa itinga ũtarĩ mũkũria wa cai, na nĩ wendagia cai thĩinĩ wa itinga rĩu. Ĩyo nĩ qualification ya mbere. Qualification ya kerĩ, o matinga nĩ marĩ na itua rĩao. Me mawatho mao. Atĩ ĩ, watho ũyũ ũmwe particular ũroiga atĩrĩrĩ, nĩgetha ũtuĩke director kũrĩa rĩ, ona wĩ mũrĩmi rĩ, no mũhaka ũkorwo ũtuĩte kiro ngiri cigana ũna mwaka ũmwe. Ta gwitũ nĩ kiri 3000, kiro 3000. O mweri? Mwaka. Oh, mwaka. Ũkorwo ũkinyĩtie kiro 3000 mwaka nĩgetha ũkorwo wĩna qualification cia gũtuĩka director. Gwĩ kũndũ kũngĩ 5000, 1500, nĩ gũkũ depend, tondũ ũcio nĩ watho wa kĩ factory ĩyo. Koguo gĩthĩi wa mũmwe. Yes. Okay. Hau hena change kuma rĩu hau nĩ gĩthomo gĩaku academic, wĩna gĩthomo kĩigana atĩa. Factory nyingĩ nĩ kuma form 4 gũthiĩ na igũrũ. Ũcoke ũkorwo ũkĩrĩ na good character, wĩna CRB, KRA clearance certificate, maũndũ macio mothe. But he handũ hegũkinya itinga rĩrĩ kũringana na ũrĩa mĩgũnda ĩhana kwao na ũrĩa macani, tondũ mĩgũnda nĩ yagairwo, mũthuri nĩ agaĩra ciana ciake, ũguo tũtingĩ stick harĩa 5,000 na mĩgũnda nĩ nyihire, ũguo nĩ mathiĩte makĩreducaga that particular part ya kiro iria wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũtuĩte. Okay. Atĩrĩrĩ wa Susana, atĩ nĩkĩ Kĩrĩnyaga marĩhagwo mbeca nyingĩ gũkĩra Nyĩrĩ? Hihi no ũmenye? Well, kana nĩkĩ Kĩrĩnyaga mũrĩhagwo mbeca nyingĩ ũguo mũrĩhagwo? Ndũĩ rĩu wathiĩ kuga mbeca nyingĩ na mũkũria ũyũ gũtirĩ mbeca aheagwo, ti mbeca nyingĩ. To tũu tũnini? To tũu tũnini? Tũu tũnini. Ndũĩ nĩ kĩũria, kĩũrio nĩ rĩrĩ. Nĩ mwĩroreri witũ. Atĩ nĩkĩ Kĩrĩnyaga marĩhagwo mbeca nyingĩ gũkĩra Nyĩrĩ? Tondũ ndaigua kĩrĩa gĩatũma ngũrie ũguo, tiga ĩno ndima rĩ, ndaigua irio icio ingĩ ciaku ciothe ciĩ Kĩrĩnyaga. Nĩguo. Ũngĩrora wega ũhoro wa ũtui wa cai, kĩrĩa gĩtũmaga cai ũthiĩ igũrũ nĩ ũndũ wa quality. Merĩ na mũrũri. Kũrĩ kũndũ makoragwo marĩ atĩ no mũhaka matue merĩ na mũrũri. Na reke ngũthomithie kaũndũ kangĩ waihũra. Kĩrĩa gĩtũmaga wone cai ũyũ witũ wa rĩu matinga maya ũragweta wĩ quality, nĩguo ũthiaga kũ blend cai wa factory ici ingĩ cia andũ kĩũmbe. Na nĩkĩo wonaga harĩa Mombatha. Na nĩkĩo andũ aya matangĩenda kuma handũ haha. Nĩ tondũ cai witũ quality yaguo nĩ tondũ mũtui erirwo nĩ merĩ na mũrũri. Na ndũgakĩrie Mũrũri wa kwanyu atĩ no mwega. Kwĩ tũmatũra tũmwe twa Kĩrĩnyaga cai nĩ mwega mũno na harĩa Othaya. Nĩ gwĩkĩringana nginya na tĩri. No cai wa Kĩrĩnyaga wothe nĩ mwega. Quality yaguo ũkoragwo wĩ mwega. Na nĩkĩo ũiguaga ũthiaga kũ blend macai mangĩ twakinya ũhoro wa kwenderio cai na kũu nja. He gacai twanyuire Egypt, getagwo London tea. London tea. Gacamaga kaũndũ ka mathekania. Twarũmĩrĩra tũkĩrwo atĩ wagũrwo gũkũ ũthiaga gũcamia macai marĩa mangĩ nginya ma Sri Lanka na kũrĩa kũngĩ. No Nyakera, he mũndũ nginya ũranyandĩkĩra akanjĩra ndia Waihũra, toria Nyakera atĩrĩrĩ, atũhe costings cia cai, tea processing kuma gĩthĩi nginya auction. Then arĩmi rĩ, kana ona no njoke kũrĩ wa Susana, maybe nĩ gũcoka ũtũhe policies the global, tondũ tũratuĩka nginya twĩna nginya free trade area. Ngwĩciria nĩ mũbatiĩ ona nĩ gũkĩndua ta consultant ngakĩmwĩraga maũndũ maya. No wa Susana ta njĩra atĩrĩrĩ, costing rĩu ta kwanyu rĩ, tondũ ndaigua ta ũramaka ndũkahũrwo nĩ andũ a kũrĩa atĩ ugire tũrarĩhwo goro. Ta tũhe costings cia rĩrĩ. Kuma harĩa mũrĩmi ũyũ nĩ atua gĩthĩi kĩu, tondũ twakĩtuĩka ithĩi cianyu cikĩna cai mwega rĩ, nginya kũrĩa kĩenderio kĩa Mombatha. Ta tũhe process ĩyo, costings. Rĩu Waihũra hau nĩho mũndũ aikaraga thĩ akaigua e mũndũ mũrakaru, tondũ mũkũria nĩ atua cai wake kuma mũgũnda-inĩ, athiĩ rĩenderio, athimĩrwo cai wake, wakuo nĩ rori hau, wathiĩ ndima kana wathiĩ factory ĩrĩa ĩngĩ. Reke tũke ndima kũrĩa ũrũgamĩrĩire. Wakinya ndima. Na kwanyu mũrĩhagia mũtui no ikũmi? 12. Ciringi 12. Inyuĩ nĩ mũrĩhaga goro? Okay. Wakinya ndima ũgagĩthĩo. Wathĩo, koguo cai ũcio tũrĩkanagĩra naguo itinga-inĩ wĩ mũthee. That's a finished product. No wathea? Ti Gĩthĩi gĩaku. Ti gĩthĩi gitũ. Rĩu we, gĩthĩi kĩrĩa wĩ director rĩu thaa ici? Ĩĩ, ndĩ chairman. Okay. We no mũikarĩri gĩtĩ? Nĩ Nĩwe mũikarĩri- kahĩa kũu? Ndagĩka ĩno nĩ mũikarĩra gĩtĩ rĩu. Na Na merĩ? Na nĩ ngũgĩikarĩra. Ũtanakorwo nĩ ing'ang'i? Irĩkũ? Niĩ nĩ niĩ rĩu kĩng'ang'i kũmakĩra. Tondũ nĩ ndĩ gĩtĩ-inĩ. Waihũra, it's very unfortunate tondũ ta rĩu rĩrĩa njĩrĩga kũingatwo, na nĩ njũĩ nĩ wamenyire ndeto icio, ndaikarire mĩeri 6. Ndoragia andũ aya ngamoria agency itũ na KTDA ĩrĩa tũkĩmarĩhaga, tondũ twamarĩhaga 2.5%. Ũkarĩha Total mũndũ cost. Ĩĩ. Ũkamũrĩha 2.5%, agacoka ningĩ ũkamũrĩhĩra andũ ake a wĩra. Cai nĩ wakĩrĩkia gũthĩo, bwana wa ihũra, wĩkĩrwo rori ũtwarwo nginya Mombatha, na wanakĩigua ndeto atĩ nginya kĩrori nĩ kĩũrire na macani barabara, kana kĩrori nĩ kĩirwo. Wathiĩ wakinya Mombatha kũrĩa wĩkĩragwo go downs ici, go downs ici no citũ, ũgathiĩ ũkarĩhio, warĩhio transport, warĩhio go down. Angĩkorwo kĩrori gĩtinaiywo. Akorwo gĩtinaiywo, ũcoke hena broker wetereire cai ũcio o Momba o Mombatha. Ndarĩmaga, ndatuaga. Gũtirĩ ũndũ ekaga, awetereire Mombatha. Cost ĩyo yothe ĩigĩrĩirwo mũkũria ũyũ. Rĩu tarĩu niĩ kwĩ hĩndĩ ndamerĩte, kaĩ mũtangĩtĩkĩra mwarie na thirikari ĩtũrehere auction haha Thagana? Nĩkĩo cai ũyũ wothe wa Mount Kenya region ũgacemanagia Thagana, ũgekĩrwo mbogi. Niĩ ndona mbara ta ĩrĩa ndonire Waihũra, na nĩkĩo ndagĩikirio nja. Rĩu cost ĩyo yothe ĩigagĩrĩrwo mũkũria, insurance, transport na gũthiĩ kũigwo go down-inĩ cianyu, no mũrarĩhio, ũgakĩrigwo. Hĩndĩ ĩyo nĩ KTDA? Ti KTDA. Nĩ ũrakũrĩhia? Nĩ KTDA o ĩno wandĩkĩte. Rĩu ĩno mũbatiĩ gũthiĩ gũserve thĩinĩ wayo? Ĩĩ. Ĩ mũtirathurirwo nĩguo mũthiĩ kũu? Maũndũ macio rĩu nĩmo tũkwamba kũrĩkania namo. Twamba twarĩkania na ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo company secretary. Ĩ Waihũra, no wĩtĩkie mĩaka ĩyo yothe company secretary wa matinga 54 nĩ ũmwe? Atete ũcio nĩ wakiri? Ĩ, wakiri ũikarĩte o kũrĩa KTDA obici. Na njiguaga atĩ ndoimĩte kũndũ gũkũragia macani. Reke nyambe ngũhe karũgano, Waihũra. Atĩ ũmake. Umĩte kwa rĩithi. Ũmake, mũndũ akauma wobici ĩyo agathiĩ kũrũgama gĩtĩ kĩa mbunge na gĩtĩ gĩa KANU, agathiĩ akagwa, agwa akerwo nĩ ndamathia ici, coka wĩra waku, agacoka obici. Ũrona maũndũ ta macio, wathiĩ kũria ciũria cia mũthemba ũcio ĩ, ũkahũrwo. Nĩkĩo waingatirwo. Ta reke itanoka kũrĩ Nyakera, twauga kwanyu nĩ ciringi 12, kwa Nyakera na kwa baba nĩ kĩndũ ciringi 10. Koguo cost ya mũico rĩ, maita maingĩ kinyaga mbia cigana? Ĩrauga marĩha 2.5%, marĩhio go down ciothe rĩ, harĩ kiro rĩ, mũthiaga hathara igana atĩa? It's over 50%, na nĩ hathara ona ũtangĩhota gũtara tondũ ũratarĩrwo mathabu kuma Nairobi. Atĩ Nyakera, ici nĩcio mbara iria mũrarũaga, na ndaigua harĩ maũndũ manyu resolution ta mũtaracenjia auction yũke Sagana kũndũ gũkũ. Ndĩrerwo atĩ cai ũkaiywo, kĩrori gĩkerwo nĩ kĩrairwo, no kũrĩ still o ũici ũngĩ wĩkagwo ithĩi, ũkaigua ningĩ cai nĩ ũrairwo, na to cai, anga kahũa nĩ karairwo. Na president, nĩ njũĩ nĩ makoretwo mũno magĩtindĩka maũndũ maya ma free trade area. Na nĩ njũĩ countries nĩ ira depositaga instruments kũrĩa Ghana, na nĩ tũkwenda tũkahũraga siasa rĩmwe njega, tondũ ndaiguaga ndeto icio ta ingĩrarĩ gũkũ. Nĩ waiguĩte ndeto icio? Thoko ya Africa ĩgũkorwo ĩna andũ ta bilioni 2 by 2050. Thĩ yothe nĩ kĩndũ andũ bilioni 7, makĩria. Kwĩna nginya ng'enda ici itiganĩte. Thoko ĩyo rĩ, atĩa ĩtondũ angĩkorwo haha nĩ harehe ũrimũ rĩ, ĩ mũgĩthiĩ kũrĩ free trade area kũrakĩendio indo nyingĩ mũno ndĩramenya itegũtinda ngĩgweta haha? Rĩu maũndũ mau ũraria rĩ, nĩmo me thĩinĩ wa ũgarũrũku ũyũ ya Kenya ambĩrĩirie na ũhoro ũcio warĩkia naguo. Twendagia macani maitũ kũ? 55% ya macani maitũ twendagia Pakistan na Egypt, na ti hĩndĩ twambia kwendia ũguo, tũtũraga twendagia kũu. Ona rĩrĩa Pakistan thogora wa currency yao ĩragũa by half, rĩrĩa Egypt ĩrarũa nĩguo nĩ ũndũ wa COMESA, bado no maragũra macani maitũ. Koguo bei nĩo maugaga ũrĩa makũgũra. Na warora mabũrũri maya mangĩ ta Rwanda, tondũ bei yao ya macani mao ĩrĩ igũrũ mũno kũrĩ itũ, mendagia mabũrũri maingĩ mũno. Ithuĩ tũtirĩ twambĩrĩria gũcaria mabũrũri mangĩ. Rĩrĩa ndoragia nginya ta bũrũri ta America, out of the 46 million thousand tons cia mwaka mũthiru, Twendirie only 46 million tons, twendirie only 2 million kũrĩa America. Ngoria nĩkĩ kĩngĩtũma twendie nini ũguo America? Ngĩrwo atĩ he America menda granules fulani. Ngĩũria investment ya raini ya gũthondeka granules icio rĩ, nĩkĩ kĩragiria na ĩndĩ mwĩna mbeca cia gũtwara magoti na macira kĩrĩaga birioni 1 o mwaka kũrĩa magoti-inĩ ya? So wendia wa macani, markets no nginya tuongerere. Tũtiendagia Africa, kũndũ ta Angola, kũndũ ta Congo DRC, na nĩguo ĩkĩrĩ nene. Tũtirendia macani maitũ kũu, tũrendia o mabũrũri mau merĩ. Nĩ ũkwarĩtie ũhoro wa devolution ya auction, no auction ũrĩa ĩrĩ rĩ, ya kũrĩa Mombatha rĩ, ndĩcavaga Kenya peke yake. Ĩcavaga mabũrũri manana, kuma Malawi, Burundi, Rwanda, Uganda, othe mendagĩria macani mao hau. Koguo nĩkĩo ĩrĩ kũu, na kwĩna investments nyingĩ mũno cithiĩte njĩra ĩyo, nginya ma warehouse na kĩ. Koguo kũmĩthamia rĩ, nĩ gũgũkorwo na goro mũno, na mbeca icio ningĩ cigũka o kũrĩ mũrĩmi. Koguo tũngĩenda twambe tũrute wĩra na kĩrĩa kĩho, tũtikambe kũmĩthamia. No korwo nĩ kũmĩthamia rĩ, ona ingĩũka hacagana, tondũ macani marĩa maingĩ mothe rĩ, makoragwo me maitũ. O ũguo twagweta. No ona ĩngĩthama ĩhana oro ũguo rĩ, well, gũthondeka auction nĩ ũndũ mũnene na mĩtambo ya kĩrĩu Ho kana investment ya mĩaka hena mĩingĩ. Investment nene, tondũ nĩ no nginya rĩu nyamũ ta icio ona tũrauga warehouse na kĩ, ona gũtuĩka nĩ tũrakiuga atĩrĩrĩ, macani maitũ rĩ, marathiĩ warehouse gwĩka atĩa? Tũgathiĩ kũrĩha warehouse. By the way, no wendie kĩrĩa, no wendie cai wĩ wa green? Wĩ wa green, ĩhĩ. Green nĩ rĩu wambaga gũthĩo wothe ũgatuĩka black tea. Yeah. Kana ũyũ nĩ perishable, ũyũ nĩ ũgũthũka narua? Rĩu ũyũ ũngĩ nĩ watuo nĩ wahoha. Koguo no nginya ũmithio, ona gũtuĩka of course kwĩna specialty tea iria igĩthondekagwo na njĩra ingĩ. No nginya purple tea na na purple tea rĩu. No macani marĩa rĩu mendagio thĩ makoragwo me black tea majority. Alafu nĩworia ũhoro wa thogora, ũguo ndaigua wa Susana ageria gũtarĩria gwĩtari gwĩkithie mathabu hanini. Ĩ, ta njĩkithia. Ngũhũthĩra example ya gĩthĩi kĩa Moffat. Kĩa Moffat nĩ Makomboki. Makomboki. Kiumia gĩthiru rĩ, mararĩ maragũrĩirwo macani mao na ndora igĩrĩ na 15, 2.15 ya ũngĩka ndora mathabu. Ĩgĩcenjania nĩkĩ? Ona mĩte 110. Koguo nĩ 200 ma Times 110 cigoka ciringi 236 he kiro. 236. Ya. Kiro ĩmwe generally rĩ, ya macani rĩ, kiro 100 cithondekaga kiro kĩndũ 27 kana 30 cia macani maya mairũ. Added ma green. 100 kg ya green ĩthondekaga kiro 27 ya macani Rĩu momithie. Koguo ĩyo nĩ 3.7. Koguo gayania ĩyo na 3.7, ũkona nĩ ciringi 63. Rĩu 63 icio rĩ, nĩ cio ciroka gwĩ KTDA. KTDA rĩ, nĩ ũndũ wa ũhũthĩri wao rĩ wa mbeca ici cia arĩmi rĩ, makarĩha mũrĩmi 60% out of 63. Out of 63, ĩyo nĩ 38. Rĩu icio nĩcio cigakinyĩra arĩmi a Moffat. Mobati akarĩhwo ciringi 38. Moffat akarĩhwo ciringi 38. KTDA nĩyo, nĩ ũndũ wa ũhũthĩri ũcio mũru wa mbeca in mismanagement ĩyo, ĩgakorwo na kĩ-operation kĩnene mũno, ĩrĩaga Operational cost. 40%, na recommended thĩinĩ wa report iria ciothe ciĩkĩtwo, maximum nĩ 25%. Makongerera 15%. 15%. Ya, rĩu icio nĩcio acio cartels rĩ, hau nĩho biacara ciao hau cirĩ. Nĩho biacara ĩrĩ. Ĩĩ, harĩ 15% ĩyo, hau nĩho mararĩra, na harĩ 38 ici rĩ, hau rĩu nĩho mobatia kũruta bataraitha, Atĩrĩrĩ, nĩho akũruta mũtui, Ta njĩra nĩho atĩrĩrĩ. akũruta ya gĩtonga gĩkĩ, ici 15 pass, ici 15, icio nĩ ciake? Nĩ ciake. No ici mobati arĩhwo 38 Ti ciake. Ekũruta kĩ? Akũruta mũtui. Koguo mũtui gakũmi. Kana 12. Ona ruta 12, ndũkĩndirenda kũmera nĩ 12, arabu mambie gwĩtia 12, nĩ 10. Eh? Ĩĩ, nĩ 10. Nĩ 10. Ruta ici cia bataraitha, ruta ceci, ruta nginya marũni, interests mobatia gũtigwo na karirũ. He handũ njĩragwo atĩ oigang'i ici ciahingũrire ta sacco anga mabengi, o mbeca ici nocio mũkomborithagio kũrĩ ũndũ ũcio. Ĩ. Baba kuma 1963 atĩ andũ aya o mbeca ici cianyu nocio mamũkombagĩra, tondũ njiguaga atĩ kwĩ mabengi anga menamo kũrĩ ũndũ ũcio. Ĩ, wĩkuo now bengi ĩmwe yao ũtagũtinda nĩ ĩno ũgĩcigweta. Twĩta no ĩtagwo Greenland Feather, na gĩtũmi kĩa watho ũyũ wa twĩtaga wa Munya, the Tea Act, kũrehe ũhoro wa 50% ya mbeca iria ciendio kũrĩa thĩinĩ wa auction, nĩgetha mũrĩmi mbeca ici anengerwo handũ ha itigwo gwĩ KTDA, KTDA ĩcoke ĩkombere mũrĩmi mbeca iria ciuma ciake, iria irĩ ciake. Rĩu bengi icio nĩcio tũroria atĩrĩrĩ, rationale ya gũkorwo thĩinĩ wa ũkũria wa macani gũkorwo twĩna bengi na every trading center kũrĩa gwitũ macamba-inĩ kũiyũrĩte mabengi, yarĩ ya gwĩka atĩa handũ ha gũ concentrate na core business ya KTDA? Toguo Nyakera aroiga kũ value add cai nĩgetha tũ fetch market, international market, local market, nĩ kũiga tũbengi tũu nĩgetha tũnyite mbeca, macoke ũcio twauga ũrathiĩ na 15% one ha kwĩnyitĩra. Noguo nĩguo kũhana, arĩmi a macani makoretwo marĩ athĩni, matũraga matĩnĩkĩte itĩ-inĩ cia bengi rĩrĩa mbeca ciaheanwo, tondũ bengi ĩyo yoya mbeca cio iria ikũrĩhagwo, acoka erwo ũka nĩ tũgũtop mbeca ingĩ. Egwĩ atũraga kũu, gũtirĩ mũrĩmi wa macani ũtarĩ rũni handũ ara service. Neyo nĩyo mbara ĩrĩa tũkoretwo nayo, neyo nĩyo mbara tũrĩigua twatuĩka satisfied rĩrĩa watho wa Tea Act ũrĩambĩrĩria kũruta wĩra ũrĩa president endete, ũrĩa minister endete, ũrĩa ithuĩ twendete, nĩgetha mũrĩmi wa macani eherio mũkubu ngingo wa gũkomba mabengi-inĩ maitũ kinya ona ĩyo ya KTDA. Atĩrĩrĩ, itanaikĩria mũthuri ti wa Susana, mũraga kũgũra macini cia gũtua nĩkĩ? Wa mbere hau ningĩ hena mbara nĩ wakĩgua hena 12 ciĩkaga atĩa? Ĩndoigua mũthuri ti Nyakera arauga, "Eh, mere 10 matigĩte 12." Rĩu ngoria atĩrĩrĩ, tũrathiĩ maũndũ digital, tũrathiĩ maũndũ mechanization, maũndũ tondũ ndonire nginya mĩgũnda ĩna gũkũ mwena wa Rift Valley makĩrega macini cia gũtua, kamacini karatua narua. Ndũkuona hau ta mwagĩrĩire kũ adopt technology o ũrĩa ũngĩcokia Nyakera no ũcokie? Technology waihũra Kana ĩ. Kana hihi wagweta ũguo nĩ ũgwathurũkwo kũrĩa Kĩrĩnyaga? Ĩ, ona ũcio tiguo ũhoro, ta atĩ nĩ ũkũri macini icio nĩ cigũthũkia quality ya cai, na quality ya cai yathũka nĩ ũgakĩra mũkũria kũrĩa mbeca cikuma. Kĩrĩa tũbataire gũkorwo tũgĩka, bwana wa ihũra. Wĩna ma ũguo oiga? Ĩ, ndĩ na ma. Atĩ nĩ gũthũkia? Ĩ, tondũ hau rĩu ti merĩ na mũrũri. Nĩ macini ĩrĩkũ ĩyo ũraingĩra harĩa cai-inĩ ĩgathura merĩ na mũrũri? No yoire kĩhũa kĩrĩa kĩrĩ katiguo, bwana PS. Wanyita waihũra? Macani. No. Akĩrwo macani. Quality merĩ na mũrũri, na mbara ĩrĩa twĩnayo, bwana wa ihũra, nĩyo hau nĩho ĩrĩ ya merĩ na mũrũri. Akũria aitũ mangĩtĩkĩrio matuage nginya mana. He thĩna ũrĩkũ? Mau He mana. thĩna ũrĩkũ? Tondũ rĩrĩ, ndĩherie tũnyue macio, ta rĩu macio ndĩrakwĩra, ndigũtinda ngĩgweta brand ĩyo rĩ, macamaga tĩri. Ona ũguo nĩndanyuire tondũ ndũrĩ na mangĩ. To mwahota gũkorwo mũgũtũra hau mugaga nĩ merĩ na mũrũri, no na inyuĩ mũtũre ũkombo-inĩ, mũtigethere andũ mũndũ anyue kĩrĩa kĩ haha. Rĩu macio ũragweta rĩu macamaga tĩri ĩ, nĩ macio matuagwo nginya na mahuti. Magĩcokaga macio manyu merĩ na mũrũri magathiĩ kuongerera cama hau. Magathiĩ kuongerera cama harĩa. Rĩu twathiĩ twarĩkania na ũhoro wa ndamathi ĩno, cai witũ quality yaguo ndũrĩthiaga kũ blend cai ũngĩ, tũrĩwendagia ũhiana ũguo, nĩkĩo mbeca ciũke kũrĩ mũkũria. Citika blend, we won't allow cai wa mũkũria witũ ũ blend cai ũngĩ rĩngĩ. I think I'm right on that. Okay, tũkwamba gũikĩria. Njũĩ tũgĩcokeria kahinda, Irũngũ wa Nyakĩara, nĩ ngwenda ũnjiguithie makĩria ko ũtangĩtũmĩra technology. Nĩkĩ kĩratũma njuge ũguo? Onakorwo mũroiga atĩ merĩ na mũrũri mena goro ĩ, no nĩ wona mũndũ ũyũ arainũkia either ciringi 10 kana ciringi 12, arĩthondekera mbeca kũ? Na nĩwaigua kũrĩa nja, inyuĩ nĩ inyuĩ mũtũraga mũinaga gũkũ merĩ na mũrũri kũrĩa, atĩ njiguaga atĩ maheragia mothe, we ũthiĩ ũgatukani ũgethurĩre kĩrĩa ũkwenda. Nĩkĩ kĩraremwo mũrarega kũ embrace technology? Nĩkĩ? Tũgũikĩria tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya.